ishara ya upendo wangu wote wako. Mutumia wa muthuri uyu uria wohirwo ni undu wa kuiya kia hinya ni amwetereire ona thengia wake kwaga mwihoko. Kinywa pokea pete hii. Josephine Wanjiru ni atariirie ati kiho kia muthuri wake ni kiarehire ihoru tondu ari mwithi na niohete nda ya mieri 3. Nyongerire kuga ati ni abangite kwiyuraga nigetha eherere mathina. Tuseme wakati bwana yangu alishikwa niliona tu giza, because I was very young. Nikaona tu sasa ameenda, nitaishi vipi? Nikaamua kujiua tu. Muthuri ucio Charles Kenyua nĩoigĩte atĩ nĩ arĩ na mwĩhoko family yake nĩ gũkorwo moko-inĩ mega nĩ ũndũ wa kĩo kĩa mutumia wake. Arĩ njera nĩ ahotire kwĩgira na kothi ciganona irĩ hamwe na uturi na uhaki wa rangi wa ngari o hamwe na uhunjia. Niliposikia kwamba nimeachiliwa, jambo la kwanza nilijua ya kwamba mke wangu alikuwa salama, kwa sababu amekuwa constant kuja kunitazama katika muda huo wote. Mungu ametubariki na watoto 2. Mutugatiri Patrick Muthugu wa PCA nĩoigĩte atĩ icera-inĩ rĩao njera ĩrĩa Kenyua rohetwo nĩ magucĩrĩirio nĩ ũigĩrĩrĩku wake na ũhoti wake wa gũtongoria arata ake. Ona kũrĩ oro ũguo, Kenyua kũrĩ hĩndĩ onake ebangĩte kwĩyũraga nĩ kwaga mwĩhoko. Araikarĩte prison miaka 27 na rĩu tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ agarũrĩtwo nĩ maũndũ marĩa onete prison ona kũhĩtũkĩra gĩthomo gĩkĩ gĩa TE na agatuĩka wa kũrekio. Oho Muthugu nĩongereire atĩ andũ arĩa moimĩte njera nĩ mabatie kwamũkĩrwo nĩ andũ othe kuona atĩ nĩ maherete mehia mao na magatuĩka andũ a gwĩtĩkĩrĩka.